Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ okĩrĩire wongerereku wa ũhũthĩri wa bangi mũno makĩria kaunti-inĩ ya Vihiga. Akiuga ũhũthĩri wa bangi gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Unfortunately, we have normalized conversation, particularly in the Luanda area. It's become like it's a common normal issue, you know, because it's been socialized within the society for many years. And we need something more than operations. We need a societal change and acceptance that this issue of drug abuse is generating one of the biggest crises in this county and the country. Murkomen ugĩte itũra rĩa Luanda nĩrĩo rĩkoretwo rĩrĩ itumĩro rĩa wendia wa ndawa njĩkĩrĩre mũkana, akiuga ciumaga mabũrũri tũriganĩtie cikaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na kũnyagio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Oho Murkomen ongereire na kuuga atĩ kando na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ngucanio cia mĩgũnda gatagatĩ ka aikari nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩa ũhagũku wa ũgitĩri, agĩkĩarĩtana kũrĩ aikari na atongoria kũnyitanĩra na maabitha a borithi kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ ya Vihiga. Murder is cases of murder very high here, fueled also not just by the alcohol and drug abuse, but also land disputes. Because of the size of land in Vihiga and highly densely populated county, there are a lot of land-related challenges, succession-related issues. Communities, they are pending succession matters. Ngĩribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Kĩhara.